menyekana atia atebe amwe na ithuĩ ithe tũtana waku ũkĩrehe ngũrani tiga gũkira rĩngĩ arĩa kiugo kĩmwe tu ngoro citũ ihorere na cigĩe na mwĩhoko kũrĩ menyekana atia atebe amwe na ithuĩ ithe tũtana waku ũkĩrehe ngũrani. Tũtirĩ na gĩa kũnyua ona ta gari ũini tũgĩkĩatea tũgĩciana haraya ona maũndũ maitũ wetereire wĩke ũndũ tiga gũkira rĩngĩ arĩa kiugo kĩmwe tu ngoro citũ ihorere na cigĩe na mwĩhoko kũrĩ menyekana atia atebe amwe na ithuĩ ithe tũtana waku ũkĩrehe ngũrani tiga gũkira rĩngĩ arĩa kiugo kĩmwe tu ngoro citũ ihorere na cigĩe na mwĩhoko kũrĩ menyekana atia atebe amwe na ithuĩ ithe tũtana waku ũkĩrehe ngũrani. Magociaro gwakwa nĩriragĩrio ngona ũini ngũgĩkatea atĩ ciarinĩirie Jesũ mũrũ wa Daudi nawe atigwĩrana tiga gũkira rĩngĩ arĩa kiugo kĩmwe tu ngoro citũ ihorere na cigĩe na mwĩhoko kũrĩ menyekana atia atebe amwe na ithuĩ ithe tũtana waku ũkĩrehe ngũrani tiga gũkira rĩngĩ arĩa kiugo kĩmwe tu ngoro citũ ihorere na cigĩe na mwĩhoko kũrĩ menyekana atia atebe amwe na ithuĩ ithe tũtana waku. Jesũ nĩngwenete wewe wakwa ũhoro wa mehia nĩwaninire mũhonokia wakwa ũkĩhonokia na rĩu nĩngũkwenda na rĩu nĩngũkwenda gũkĩra mbere tondũ nĩwambire kũnyenda mbere tondũ nĩwambire kũnyenda mbere. Gĩgathira tũtigwo nawe na rĩu nĩngũkwenda gũkĩra mbere na rĩu nĩngũkwenda gũkĩra mbere tondũ nĩwambire kũnyenda mbere tondũ nĩwambire kũnyenda mbere. Kamegiteka matigio-inĩ kũbia ya mĩigua nĩwekĩrirwo na rĩu nĩngũkwenda gũkĩra mbere na rĩu nĩngũkwenda gũkĩra mbere tondũ nĩwambire kũnyenda mbere tondũ nĩwambire kũnyenda mbere. Twamabithia mũtĩ-inĩ abeirwo gorogotha ndũnda itũra mũtharaga-inĩ arĩrĩire Ngai akiuga Eloi Eloi lama sabakithani oi Ngai wakwa ũndiganĩire nĩkĩ Eloi Eloi lama sabakithani oi Ngai wakwa ũndiganĩire nĩkĩ.
mwamba magĩcemania na Simoni Mũkurene makĩmũkuithia mũtharaba na hinya nĩwĩendeire Kanoa na Simeoni. Eloi Eloi lama sabakithani oi Ngai wakwa ũndiganĩire nĩkĩ. Eloi Eloi lama sabakithani oi Ngai wakwa ũndiganĩire nĩkĩ. Kimenyithia gĩgĩkĩrwo mũtharaba-inĩ ũyũ nĩ Jesũ mũthamaki wa Ayahudi ondokĩte nĩguo ahonokie Ayahudi aingĩ arathutũkania Ayahudi na Ayunani. Eloi Eloi lama sabakithani oi Ngai wakwa ũndiganĩire nĩkĩ. Eloi Eloi lama sabakithani oi Ngai wakwa ũndiganĩire nĩkĩ. Mũndũ mwega Ngai watigwĩrĩire tha gĩthondeka ngĩagĩra. Atĩ ndarĩ mwega ndarĩ mũndũ mwega Ngai watigwĩrĩire tha gĩthondeka ngĩagĩra. Oiga atĩ ndarĩ mwega ndarĩ mũndũ mwega Ngai watigwĩrĩire tha gĩthondeka ngĩagĩra. Kũrĩa makinya mega ona ndatwarwo kanitha ndaumaga ngathiĩ kwĩhia gũcama Ngai gwĩcama ũmũthĩ ũngĩtũria ona hatarĩ kwĩrĩrwo muoyo nĩ kaba kwa Ngai. Kũrerwo nĩ ciariega kũrĩa makinya mega ona ndatwarwo kanitha ndaumaga ngathiĩ kwĩhia gũcama Ngai gwĩcama ũmũthĩ ũngĩtũria ona hatarĩ kwĩrĩrwo muoyo nĩ kaba kwa Ngai. Atĩ ndarĩ mwega ndarĩ mũndũ mwega Ngai watigwĩrĩire tha gĩthondeka ngĩagĩra. Atĩ ndarĩ mwega ndarĩ mũndũ mwega Ngai watigwĩrĩire tha gĩthondeka ngĩagĩra. Kũrĩa makinya mega ona ndatwarwo kanitha ndaumaga ngathiĩ kwĩhia gũcama Ngai gwĩcama ũmũthĩ ũngĩtũria ona hatarĩ kwĩrĩrwo muoyo nĩ kaba kwa Ngai. Ũmũthĩ ũngĩtũria ona hatarĩ kwĩrĩrwo muoyo nĩ kaba kwa Ngai. Atĩ ndarĩ mwega ndarĩ mũndũ mwega Ngai watigwĩrĩire tha gĩthondeka ngĩagĩra. Atĩ ndarĩ mwega ndarĩ mũndũ mwega Ngai watigwĩrĩire tha gĩthondeka ngĩagĩra. Bwana Yesu Bwana Yesu kimbilio langu ni wewe Bwana, tumaini langu ni wewe Bwana. Bwana Yesu Bwana Yesu kimbilio langu ni wewe Bwana, tumaini langu liko kwako Bwana. Yahweh ndiye baba yangu, msaada wangu wa karibu. Yahweh ndiye baba yangu, msaada wangu. I love that. Yahweh ndiye baba yangu, msaada wangu. Shema Yahweh ndiye baba yangu, msaada wangu wa karibu.
Jesu angĩũka tũmũthĩ muone agĩũka, naruta iratũ ndorete na kũrĩa arĩ, ndengeretaga caũ ngiugagĩrĩria, ndĩmũhĩmbĩrie na ndĩmũgeithie wega. Jesu angĩũka tũmũthĩ muone agĩũka, naruta iratũ ndorete na kũrĩa arĩ, ndengeretaga caũ ngiugagĩrĩria, ndĩmũhĩmbĩrie na ndĩmũgeithie wega. Ndĩmwĩre Jesu witũ my brother, twara kwĩ baba witũ ngaikare nake. Ndĩmwĩre Jesu witũ my brother, twara kwĩ baba witũ ngaikare nake. Gĩkeno gĩakwa nĩ atĩ arutwo ake arĩa magiragia utio matikorwo, ũguo ngakorwo ndĩ na wĩyathi wothe kũhutahutia Jesu na kwaria nake. Gĩkeno gĩakwa nĩ atĩ arutwo ake arĩa magiragia utio matikorwo, ũguo ngakorwo ndĩ na wĩyathi wothe kũhutahutia Jesu na kwaria nake. Ndĩmwĩre Jesu witũ ndwara kwĩ baba witũ ngaikare nake. Ndĩmwĩre Jesu witũ ndwara kwĩ baba witũ ngaikare nake. Kagwa baba Jesu acoka, na woi yakorwo nĩ tuoĩ, ciwĩke gwa Saitani na mbũtũ ciake. Alilililili na haleluya, cikaiwe kagwa baba Jesu acoka, na woi yakorwo nĩ tuoĩ, ciwĩke gwa Saitani na mbũtũ ciake. Atĩ ndĩmwĩre Jesu witũ ndwara kwĩ baba witũ ngaikare nake. Atĩ ndĩmwĩre Jesu witũ ndwara kwĩ baba witũ ngaikare nake. Hola. Ngoro-inĩ yakwa nĩkũgĩora na mũthamaki, tondũ aranjĩrire ndĩharĩrie andũ nĩ aroka tũikithanio. Ndĩna gĩkeno ngoro-inĩ yakwa nĩkũgĩora na mũthamaki, tondũ aranjĩrire ndĩharĩrie andũ nĩ aroka tũikithanio. Ugakiana teko igũrũ gĩikithanio na mũthamaki, kageraga njĩra cia thahabu, gĩkeno gĩkoira ta mbura. Ndoria gũgakiana teko igũrũ gĩikithanio na mũthamaki, kageraga njĩra cia thahabu, gĩkeno gĩkoira ta mbura. Ũkũrio nũraheana mũhiki ũyũ kũrĩ mũhikania, roho mũtheru akoiga ndĩ haha, kanini ũyũ ndĩramũheana. Rĩrĩa gũkũrio nũraheana mũhiki ũyũ kũrĩ mũhikania, roho mũtheru akoiga ndĩ haha, kanini ũyũ ndĩramũheana. Ugakiana teko igũrũ gĩikithanio na mũthamaki,
kagera gatera sedabu ekeno gekoira tambura idoria gogakea te komigoro eikidanio na muthamaki kagera gatera sedabu ekeno gekoira tambura komina baba kameno kaga kinya murata no muthenya muthenya wakwa ugiginyana na andũ aya higa matondĩ kama igwe nginyaginye hagũrĩ gũtirĩ gĩcũrĩ kĩa nguo yaku ugiginyana na andũ aya higa matondĩ kama igwe nginyaginye hagũrĩ gũtirĩ gĩcũrĩ kĩa nguo yaku ndokaga iria-inĩ rĩrĩ ngainuka baba ngwĩte ngoro onie Mũrungu ndikaroke rũciũ kũgiginyana na andũ aya hige matondĩ kama igwe nginyaginye hagũrĩ gũtirĩ gĩcũrĩ kĩa nguo yaku kũgiginyana na andũ aya matondĩ kama igwe nginyaginye hagũrĩ gũtirĩ gĩcũrĩ kĩa nguo yaku Jesu mũrũ wa mwathani wakwa nũire ndege tumumu baba gũtirĩ njoke kuona ũgiginyana na andũ aya higa matondĩ kama igwe nginyaginye hagũrĩ gũtirĩ gĩcũrĩ kĩa nguo yaku ũgiginyana na andũ aya higa matondĩ kama igwe nginyaginye hagũrĩ gũtirĩ gĩcũrĩ kĩa nguo yaku arĩa ũrandigĩte ire mwathani nĩaranjeririe arandwara na marĩa irathimo mũthenya na maũndũ merũ mũthenya na maũndũ merũ shikilia hapo tondu riu ndirenda tuinire muthikiriria wothe wa kameme kayu ka muingi tutikumwetha haria tukumutiga muthenya wa umuthi tondu riu rio nginya cenjerio ngia ni Jesu riu ndirenda nyitire hanini hau tugithi na mbere na gucanjamuka guku ni gwa kameme kayu ka muingi ni ngatho ni gukorwo wi kameme-ini Kenya na kuria na Kenya thutha wa ndagika nini tugukorwo tugicokereria gitonga giakwa ni ndona ni giacokereria kuma kuria mucii munene wa Kereni koguo no nginya tombe turihe mbiru tombe turihe ciothe tucoke riu twigangare maundu magakorwo me sawa sawa. Thank you so much David Wanyina wa Gatoto na ni njui ni ukunjira kuria gwa tatu watatu guikarite atia no mbere yo ndenda kurikiriria na shofa ni mutambo wa kiriu uria urahuthirwo ni ndereva taxi na boda boda. Shofa itigagirira muthii arahota kubuka thabari yake na ihenya uria kwahotekeka. Ndereva na muthii ni amenyerere muno ni shofa makiria makabashirira muhuko waku ati we ndereva wa taxi na wa boda boda wathie skodi thatu hau noho uririha ni ndirenda unyite hau wega. Tariu we ndereva wa taxi wathie skodi thatu ukariha ciringi 300 wa boda boda ukariha ciringi 50 na ndirenda u download app ino ya Shofa kuhitukira
Apple Store kana Google Play Store ya thimu yaku maundu magakorwo memega. Nderenda utume kiugo shopping kana bili yaku kore 24/7/21 itanaroge ithaa no nginya ndigedekera mbeca cia ithaa riri 24/7/21 na hatire kindu rihagio na no wega ngumenyithia ati ni thaa mugwanja itigarĩtie ndagĩka 19. Can you imagine mathaa kumbuka mathaa ukimenyithio ni NIBS Technical College. Kuri we murutwo urarikirie form 4 mwandiki umwe wa mabuku oigire ati start where you are, use what you have, do what you can. Arutwo aingĩ manoya ihinda gwĩciria ũhoro wa grade iria manyitire form 4 no matire ũndũ mũnene mangĩka kũgarũra grade ĩyo. Gũkũ NIBS Technical College uri na mweke gũthingata kĩroto gĩaku kothi-inĩ ta business management, hotel and catering courses, engineering courses, journalism and mass media, hairdressing and beauty, fashion and interior design na kothi ingĩ nyingĩ. Ririkana atĩ NIBS Technical College ni brand irina legacy ya kuproduce highly competent and disciplined graduates. March intake ni irathie na mbere. Tucerere campuses icitũ ciothe kana tuhurire thimũ 0722 547 746 kana 0721 107 701. NIBS Technical College, developing character, skills and competence. Thank you so much. Johnson wa Media Max nidakona Johnson wa marketing. Thank you so much. Dona ugunya aroige metaboine Zakare wa Daro oroigo kinyire tene muno ni gatho waratwandikira Korea team Shanjamuka inyuothe ni ndamuona na ni ndirenda murugamirwo ni mundu gwitwo Irene Rock na iyo ni team Shanjamuka Irene Rock Joan Shikegwa na hii mundu gwitwo Gikonyo wa thoko ya Kayore na Kate Watako Reisi Samithuwa nacio nge othe amukira ngithicia kwa muthenya wa muthi tondu umuthi tutikigithainagia muno twendaga tugakumatiria rwimbo weekend ya kwigathie wega. Tatua 33 unaweza tatua 33 na ukorwo wina mbeca bari ati thutha wa ndagika 30 wahota gukorwo we ni wakwinukia ciringi 15,000 geria 150 account wekera namba ciaku ithatu cia munyako nyitithana na kameme ikira kuma ciringi 50 weterere mbeca bari na kuria gwa Petans gehinga na Petans ithaa riri ni ati Petans Technical College ni makureheire line cia future yako usikae idle campaign. Petans Technical College itogoretie hari uthomithania wa technical na professional courses na ni makoragwo na free guidance and counseling. Petans ni guria mena thukuru mweru kuria mwena wa Kayole kanisani opposite Naivas. Namba ciao cia thimu hura 0707 490 390 0707 490 390 na ni gukorwo giteitheka na ninge no wega gukimenya ati mivira ni shikite muno especially ma weekends ni juko na mivira tiganite shothereria ko wone kana timu yaku ni gukorwo igithaka thini wa EPL maskani. Download the app ya K24 Plus app kwetokera Apple Store ona kana Google Play Store ya thimu yaku na tatua 33 magakwira ati thutha wa nuthu ithaa wa ukorwo we ni wakuinukia 15,000 we kugeria na kuma ciringi 50 business number 150 account ikira namba ciaku ithatu cia munyako nyitithane na kameme ucoke wikire na kuma ciringi 50 Dan Wainaina ni eguka thaa mugwanja thutha wa ndagika 15 atwire ati kiama kia ciari kirauga mirurungano ya ngwataniro ya Azimio nigiite arutwo niigite arutwo hatikaini hau ni macio na mange maingi Dan Wainaina ni aguka na ngehinga na tatua 33 nigetha riu tuine ndagika 15 nigetha tuhinge ni business number 150 account ikira namba ciaku ithatu cia munyako nyitithana kameme wathakara ciringi 10 ni ukuhotana 5,000 wathakana ciringi 50,000 ni ukuhotana 15,000 thutha wa nuthu ithaa. Kwa hivyo tatua 33
mutungatiri tondu riu twanjiriria haha tuguthi turikiriirie haria no may the grace tukuga haha niho kugeithaniria yes ngithi ciaria urenda kugeithia na kaundu ungenda gutwira na niĩ nĩ ngũkiuga wakiumĩra ũthiĩ ũgeithie madam. Amen. Nĩ atũtwaraga wega mũno mĩtambo-inĩ ya Facebook. Hĩndĩ mũbuataga ũgeithie Sue. Nĩngũmũgeithia mũno. Na githĩ tiguo? Mũno mũno makĩria. Very good. Na ona nĩwe ngwambĩrĩra. Yes. Ndĩmũgeithia harĩa arĩ na nyambe njokerie Ngai witũ ngatho nĩ tondũ wa ihinda rĩrĩa tũhete. Yes. Na nĩ tondũ wa gũtũkinyia gũkũ ũguo. Na njokerie mũthikĩrĩria witũ ngatho harĩa hothe arĩ. Yes. May God bless you so much. Nĩguo. Njoke ndirikane andũ othe a kanitha witũ wa EFG, Empire Family of God. Na nĩ wega ingĩtĩra andũ igongona twĩna rĩero rĩnene mũno mũthenya wa Sunday. Mũthenya wa Sunday nĩguo ngakorwo ngĩhumba nguo. Oh, this Sunday. Congratulations. Yes. Yes. Nĩguo ngakorwo ngĩhumba nguo. Yes. Na igongona rĩnene mũno harĩa hau gaitũ kanitha-inĩ. Na nĩ tũgakorwo na atungatĩri aingĩ twĩna Dr. Bishop Maina James Ng'ang'a nĩ ũgakorwo akĩruta igongona rĩu twĩna Bishop Muturi andũ aingĩ mũno Yes. na ini aingĩ mũno magoka koguo na muthoni tũracoka tũcarie milioni 20 cia gwakĩra Ngai kanitha Shiro Prayer Mountain tũrenda gwaka Prayer Mountain nene mũno hau ũguo na andũ arĩa matwendete andũ arĩa matũthikagĩrĩria arĩa mendete nyĩmbo citũ arĩa mendete gũtwĩkaga no gũtugaga ona arĩa mendete gũtambũra wĩra wa Ngai tũgĩcemania hau Sunday no ngene mũno kabisa harĩa Eastern Bypass tũroranĩte na mũkawa wĩtagwo Afro Sayari yes au ũguo ũngebatana hau Shell Petrol Station mita ta 300 hau nĩ ũkuona kanitha itũ mũnene wĩ hau ũguo andũ magoka tũkenea twĩ hamwe yes na nĩ njũĩ arĩa magakorwo mekũraihu arĩa mekũraihu mũno nĩ njũĩ no tũgagĩkorwo tũkĩkĩrĩrwo live nĩ tũgakorwo twĩ live yes tũgakorwo twĩ live mĩtambo-inĩ ũguo itũ ya Facebook ũguo na nĩ njũĩ maũndũ nĩ magakorwo me mega very good yes thank you so much kũrathime amen na nĩ njũĩ no kũtũrutĩra rwĩmbo rwerũ ndona kucio twina rwĩmbo rwĩna thikũ 6 koguo nĩ tũkũrũhutia haha twina rwĩmbo rwĩna thikũ 6 yes rwĩmbo rwetwo ũgwĩkire very good ĩni yes hau hakĩrĩ na hau hakĩrĩ hega mũno koguo twĩ hamwe Sunday na Ngai athiĩ na mbere na gũkũrathima na niĩ nĩ ngoragwo ndĩ cambiki wa nyĩmbo ciaku nĩ njũĩ nĩ ũyũ kuma tene mũno koguo nĩ tũgũkũnyitĩrĩra mũno na Ngai akũrathime mũno nĩ ũndũ wa gũka gũkorwo ũgĩtũinĩra nĩ ũngĩkire maũndũ maingĩ mũno na wĩbange ũhoro wa Sunday ona gũgĩthiĩ gũkĩhũrithia thuti bathi na kwĩhinga no woka nĩgetha ũcemanie na mafans aku na nĩ njũĩ wameenjoy muziki sana God bless you so much asante nĩgakena nawe ndakuona mũno makĩria nĩ ngwetha kĩhuruto kĩega kĩraihu gĩa kũ represent team Shanjamuka kĩna Ngai thank you ũkamũpiano geithanie mũpiano no nginya ono kũrĩa social media he bebe iroria atĩ uyo mũpiano ni mugani no ndona nĩ maracemwo nĩ roho tarĩ mwega na nĩ tũhonokete mũno thutha ũyũ geithania wĩtagwo atĩa njĩtagwo Pius Pianist Pius Pianist yes na ngĩenda kũgeithia mũthikĩrĩria wothe wago kwanyu nĩ kũ Pius nĩ Nyandarua wĩ wa Nyandarua kũ kũrĩa kũndũ gwĩtwo Karau wĩ wa Karau Karau ha harĩa handũ hetagwo Hairia hakuhĩ na JM harĩa thibitarĩ okay ukwenda kugeithia mũndũ gwĩtwo Pianist ani mũndũ rĩngĩ ambĩrĩra kũgeithia nĩ my mom etagwo Mrs Gatuma ndĩmũcokerie ngatho nĩ gũciara njana ĩno ngatho cia mwanya mũno njoke ngeithie mũndũ gwĩtwo Briton akabaruga mzaĩ mzaĩ nĩ rĩga gũtũtiga last year nĩ ahurũke ũhoro tũcoke tũingĩre Briton tũgeithie Briton na ngeithie mũndũ gwĩtwo Reverend Monica Thiani harĩa Ndagurĩti na njoke ngeithie mũndũ gwĩtwo Dama wa Mobile Spares niĩ ngeithi ciakwa cia nginya hau mũtumia twambe tũtigane nake nginya twambe tũrĩkie igongona mũtumia nĩ ngamera mangĩguthũka harĩa Facebook macarie Pius Pianist +254 ũgatwĩra nĩ nganĩrĩra hau na Ngai amũkĩre ũgoci na nĩ nyinaga koguo mũndũ ũngĩenda kũni support no athiĩ harĩa YouTube acarie Pius Pianist subscribe ya support niĩ na ministry yakwa na mũthenya wa Sunday tũgĩcemania kwa Bazu ũrĩa Sami K twĩna mũndũ gwĩtwo Apostle Ng'ang'a thank you so much tukĩhumbe ndungata ya Ngai no mũtumia ndũkamwĩkĩre Facebook kũringana na ũrĩa ndĩrona ethiĩte na roho tarĩ mwega no nĩ tũgũcira thutha wa hema reka nĩngũmwanĩka mamenye nĩ gathiĩ aya nawe mũkunyua ngita kũhiana atĩa reke njuge niĩ nĩ ndĩ mwega biũ haira ta makando kũhiana kũruruma ũguo reke njuge nĩ nunumaga biũ no ũramĩkunya
no ndiramikunya biũ. Ndukiuga marĩtwa maku. Marĩtwa makwa njĩtagwo George wa gita. Nĩngũhũragĩra gita ya solo, nĩ nihũrĩte nyĩmbo cia Sami K ciothe. Nice. Akina Phyllis Boothia, Karo Wanjiru. Yes. Na ini aingĩ. Nice. Reke njuge nĩngenire mũno mũthenya ũmũthĩ tondũ ndĩrarĩthiĩ US. Haya. No gwĩcia kaũndũ kau karambire gũtĩra nĩgetha njũke gũkũ kabisa. Nĩndakena mũno tondũ ningĩ karatĩra nĩ ũndũ wa Sunday. Tondũ Sunday tũgacemania kũrĩa. Rĩu twarĩkia hau ũmbũke. Kũrĩa EFG nĩkuo tũgacemania Sunday. Kabisa. Nĩkuo tũkarũria kĩgoco. Thengio. Na kameme yothe na mafans. Asante. Thengio mũno. God bless you. Producer geithania. Nĩguo nĩ ũgeithanagio tukũ na niĩ ndĩ haha ndwaragia. Hi my producer. Hi. How are you, Paul? I'm fine. No urakunyanya mo? Migambo nĩ twatwara ũru. Wĩ sawa mũno. Nĩ twathiĩ wega. Pio. Oe ũkũgeithia mafanza kumere mũracemania thaa cigana? Tũcemanie hwaĩ-inĩ kwambĩrĩria thaa 3 thĩinĩ wa kĩgoco gĩa Kameme. Very good. Eni. Nake mũnene nĩ oka. No mũthĩ nĩ arutire nguo cia kũrĩa kĩrĩa. Kũrĩa ministry gwa Sarah K. Nyita. Devi. Gũtirĩ na ũru. Rĩu ngeithia wega. Ũhiana atĩa? Blazer no kĩrĩ jago green iria njega. Nĩthiagwo nĩ horo wa nguo ciakwa. Na tondũ uma Karen please na nĩ ũyũ mũhonoku na mũtungatĩri waku nĩ aratũthikĩrĩria mũtungatĩri Sarah K. Ũrĩa gũikara na ũrĩa gũikaire kanyama onakorwo ndirarĩa salad nĩ ndĩrerĩa ũmũthĩ. Ndingĩra pone kũgũra matumbĩ. Maboiro. Na matunda ma mũkũrino. Na smoky. No nĩ wagĩtũthikĩrĩria. Na kũrĩa nĩ mũtũnyitĩrĩire wega. Nĩ ngũgwethete na thimũ. Nĩ nyonirie ũhoro ũcio. Ngwĩre mũgaka nĩ arwarire. No rĩu agĩtĩra koguo ndũkamũhe marũa nĩ korwo ararwarire. Ona korwo ngũmenyete ingĩambire gũtiga kũu njũke ndĩmũnyitĩrĩre. Thank you so much. Nĩ kũgeithia nyina wa gatoto. Nyina wa gatoto wĩ mũriko. Geithĩka mũno na ithe wa gatoto. Gatundu North. Yes. Eni. Maria-inĩ. No niĩ kande ya ngita nĩ yangenia. No igua ĩgũthiaga nginya ũtĩtũ. Nĩ kande ĩrakena atĩ ndĩnathiĩ US yoka Kameme. Amen. Korwo Kameme nĩ kande nĩ ũguo. Favor ya Ngai. Oh, we thank God. All the glory to God. Ndũnageithia nyina wa andũ na nĩ ũkũhũta. No nĩ njũĩ nĩ ũndũ wĩna kĩbeti. Ũmũthĩ no ũreke kũgeithania. Ti kwega gũkũ nja. Geithia madamu. Esther wakwa. Esther Kane. Na Kadebi gakwa. Na Kadebi. Ngai amarathime mũno. Nĩ ndĩmendete. Na mũgĩthagathake kũrũga wa njiko nĩ ngakwĩrwo rĩiga nĩ Monday. Yeah. Monday. On Monday. Ndeto icio ti cia haha. Ũka kairĩtu ka digital. Ũka haha. Ũka tiga kũruta kĩrĩa. Eni. No ũyũ ũgarũraga ũgatuonia na kũu kũraihu ka haha. Sasa mso. Kerafio. No rĩo ũthiĩte wega. Ka-host wa Paul, ũhoro wanyu? Wakwenda gwĩkĩrwo gwa tata wa Kaimati. Aca mũthoni hau nĩ ngũgwa. We rĩu nĩ tũkũruta fitina tũgũtware gwa tata wa Kaimati. Wambe ũgwe kidogo. Njũke rũcinĩ. Gatonye. Gatombe tũtige. Nĩ tũgũcira ndũkamake geithania. Na uge nĩwe mũthoni wa digital na andũ matikũĩ mũthura. Njĩtagwo na hau tũtiratwarana wega. Tũkamakĩte tũgũtwarana wega. Niĩ njĩtagwo mũthoni wa digital kana mũthoni wa Wanja. Ngwenda kũgeithia mam kũrĩa Mũrang'a mwena wa Mathioya na cũcũ witũ na arĩa othe matũthikagĩrĩria. Very good. Yes. Na digital platform. Na andũ a digital nĩ thengio mũno nĩ ũndũ wa gũtũfollow na gũkaga live citũ. Nĩ tũkenaga tũkamenya na ithuĩ mwena ũyũ no tũratindĩka. Kabisa. Ndũnageithia babe. Arĩ oho. Nĩkĩndĩikario kĩgoco-inĩ. Nakĩtũraka nĩ tũgũkĩhingĩrwo na mahoya. Over to you, Pastor Sami K, tukifunga dakika 5. Yeah. Karega kũgeithia B. Atari tuiritu tũrĩa tũcanũku twa Nairobi atigacine. Bye. Kazi chome. Urimi wa mũgũnda hĩndĩ ĩrĩa
wa kuhanda we wiki umenyaga irembeka tĩri-inĩ ihinda rĩakinya Ngai akoiga mbura ya kĩmera kĩrĩa handĩte gĩkoneka nĩ mũndũ wothe ũguo noguo kĩrĩa tũhoyagĩra itho-inĩ Ngai nĩacokaga agagĩtua kĩrathimo akegocithia ndũrĩrĩ cikamũtĩa arĩa makuĩte ngoro makehoka Ngai makĩria nĩtũrabatara kĩrathimo gĩtaraithĩka ta kĩrĩa Ngai arathimĩire Hana ihinda rĩakinya Samũeli agĩciarwo kĩrathimo kĩa Hana gĩtiahithĩkire rĩngĩ tũine nĩtũrabatara kĩrathimo gĩtaraithĩka ta kĩrĩa Ngai arathimĩire Hana ihinda rĩakinya Samũeli agĩciarwo kĩrathimo kĩa Hana gĩtiahithĩkire rĩngĩ Tinda kiagaga nake ũrĩa ũtarĩ akerwo tene mũigĩre ũrĩa mũigire ciugo icio nowe mũigire atĩ ũrĩa ũtakua arata nĩathiaga ũgeni mũtũri mũno atekuona no aringĩke Yohana ihenya ũtũhingũrĩre wĩnjĩke nĩamũthio mĩeno ĩno yongĩmethio mora thiomi ya irathimo we nowe ũngĩmĩtaũra nĩtũrabatara kĩrathimo gĩtaraithĩka ta kĩrĩa Ngai arathimĩire Hana ihinda rĩakinya Samũeli agĩciarwo kĩrathimo kĩa Hana gĩtiahithĩkire rĩngĩ Ngai ũrĩa wa kũrĩa kwaraganu nowe Ngai wa irĩma-inĩ ona kũndũ guothe gũtwarana nawe kũrĩa kwaraganu wakinya irĩma-inĩ ambatanie nawe tũine onawe ugaga igũrũ nĩrĩagũkirĩire Jehova roiga rĩu gĩtige kũmaka amũkĩrĩro gĩaku nĩgĩkinyu igũrũ kũnyamarĩka gwaku gũkamũkinyĩra Karia-inĩ wetereire mũraika oke ũnjũge maĩ thikĩrĩria woigwe uge wa Jehova nĩguo ya kĩbarĩ akuna wĩtware onawe ugaga igũrũ nĩrĩagũkirĩire Jehova roiga rĩu gĩtige kũmaka amũkĩrĩro gĩaku nĩgĩkinyu igũrũ kũnyamarĩka gwaku gũkamũkinyĩra wahambanati
bonga wahambalati oh wahambalati oh wahambalati siabonga netogeiga siabonga Yesu siabonga Yesu hey siabonga wanyama Yesu siabonga Yesu siabonga twarana na idwe oh twarana na idwe oh twarana na idwe saposa twarana na idwe oh twarana na idwe oh twarana na idwe saposa. We love you so much. Bye bye. Sashaba.